wega muno ni gwikara mitambo-ini ya Inooro TV. Ukui wa boda boda ni thite na mbere na gutherema na wakinya handu nginyo urehagira economy no kana bururi wa Kenya milioni 400 o mwaka. Na nikio muthe turarora horo wigi ukui uyu na guku studio tuna mutongoria wa kiama kimwe kia andu boda boda guku bururi-ini Kenyatta Kimani wa Mugo kana Kim Kimani. Karibu studio. Thank you. Uhoro wako Kim Kimani. Kim Kimani andu boda boda ni amagweta wa kana ona andu boda boda muno majwe jamless. So ndi gutire jamu ndugamira miri hala hothi no thino nginya ndihituka. Andu boda majira jamless. Okigana nginya reho tukaroga ate we iguru wa boda boda. Jamless gutire undu nyonaga ati ungihingiriria no kuhituka ngoro ungihituka. Ti ati iguru wa boda boda. We mutongoria wa andu boda boda ri wira waku ni uriku kana kiama kiu mukoragwo na kio rini kia wira uriku? Wira wakwa ngoragwo ngiteta andu boda boda ni undu wa mathina maria macemanagia namo na ni representaga boda boda thini wa NTSA na ni tondu sheria gutire boda boda ria mokire ri gutiari sheria na nginya ndeke no nginya county iragia sheria ndu ndu gukona mathina maingi mara moneka na boda boda riu ngoragwo ngimatetera ni undu wa kihinda riu kihinda giki no ta Nairobi kuria wabici itu iri kunyitwo kuhangaicwo kwirwo mutire guku na to contact kiri ona yanyitwo kibi ginyitwo muthe yaikio thini irihaga ngiri imwe o muthenya na order yu tukerwo atiriri order yu ya shikara ciuma igiri go that means o muthenya ciuma igiri na ngiri 14 riu uri ona ndoro korwo imana ni atiriri matatu minibus egenyitwo itwaragwo kule thini na igachanjwo ngiri 5 na ikauma no boda boda meragwo no nginya wani na wiki igiri riu no wani na wiki igiri ri niguo gacoka kumuruta kuko karuta ngiri 14 kiama kia ure ni gia gutetera o ne boda boda kana atwarithia kana ni gitatagira nginya thii tutetagira atwarithia boda boda ona thii no tutatumatatagira tono ituramakuwa no muno tutetagira atwarithia boda boda kogo ni ndeta mutwarithia boda boda nyito boda boda ikio thini etio ngiriri na nie hau ekugwire hi ni nyonire mutino kana hau hi nyiterwo ni borithi ndigiro hau ngihurwo ni mikoro kana utocore ndigioka report kurinye ndigioka gwire weta mutongoria wa kiama kia boda boda na undeithie ndeta muthii no guteithie tondu nyoni nyi mutuigeta haria koguo tikuga ati tondu uyu ni anyitwo ona no nginya igioka na guteithie koguo tukirora turarora mundu wothe uri hau thini wa stage passenger ari hau na mukui ari hau koguo no nginya iguteithio nawe Kimu ni turona andu boda boda na mathita na mbere na kuongerereka na ni wega tondu bururi utongo wa bururi no urathi na mbere na kuingiha no ni turona andu boda boda magitumika muno hari wiki nae tondu we kwi mwana cirega kuragwo kuria mwena wa Kabiria na ciahurirwo mahiga na ki ni andu boda boda na gwatuika ciana cio ciite thota na mai boda kwina concern kana kwina guoyo ucio ati andu boda boda ni maraoya na makurufu makahura ari angi kana mageka wiki nae ona kwina guoya ati hihi ikundi cia boda boda cia ugatumika uru githurano giki turorete acha andu boda boda matiko mari oru andu boda boda ni mundu ina family yake andu boda boda maruta wira matwarire mateithie ciana ciao na andu ao no ru ni undu wako gukiria ushirikiano mwega wa kimawatho maramagiriro ni NTSA ni kugugia na andu maraiga igiroro uguo matari andu twarithia boda boda na riu ndeke no na tureka riu gutiri mwana boda boda uguo akiruta wira atari sako na wona waigira sako ni ureheagwo identification na nginya nituririmbaga kibikibio yaku no ni uretikira na kwina andu boda boda mena wiki nae ndikuga ni andu boda boda no ni kuri andu maigagirira thini wa boda boda ekinae ndi magathukia ritwa ria boda boda mundu wa boda boda ri oka kuruta wira ndigucia no age na time ya guthi gwika ugekinae tondu eka wira ekinae ndakaruta wira ruciu riu ni undu wa gukorwo kwina opening ri nikio ekinae mokaga na riu niguo turenda kuma tugikinya mweri wena mweri wetano mundu wothe uratwarithia boda boda no nginya akorwo ari sako na sako ile ruta na clusters ni stage ile haria kuguo chairman wa haria ni alikorwo akimenya na mundu mona ni atwarithia nathie na kivikivi na turenda nginya reflector ici twambe tucinine tugiana reflector irandiko horo wa boda boda to riu ngirora reflector ici wata kuona imwe yandikitwo na kada iria yandikitwo supermarket iria yandikitwo mutongoria wa gisiasa mau mothe twenda kunina tukorwo irandika ni ya stage fulani riu koguo incident ikihapenire ni twamenya ni stage fulani na ki arafu ni twenda tukarimbaga hau mbere ta riu West Pokot thini wa bururi kurigana uria thiurukite tondu thiurukite county ciothe West Pokot stage ino ukima stage ino uthiria ni kumenyega kivikivi ino tia stage ino koguo kwenda well organized no ma organize ni undu wa andu aria ma Uganda maigagira ku
ikuguo mundu agi maha akinya handu hana ni amenya no stage fulani no ko ni mundu agutwara ku amurekia agacoka stage yake no rigo ko turutaga kiududo riu mubango cio wa gukorwo na reflector cirona ni awe wi hawa handu hanari wagire ni kwambiriria ri ucio turenda kwiciria ku mweri wetano gukorwo ati no korwo ni kuri advertisement uri bikaga turuka tukabagina nyo kabuni tugoka tukauga ni mweri umwe baada ya mweri umwe tukacokia reflector citu Kim ni gukoretwo na gathina keigie githomo kia atwarithia a boda boda aingĩ matithiaga thukuru ya driving uthomithio na marori ma barabara kana ungikatia hihi undu muno ngioneka barabara-ini inyuetage toweta mutongoria wa gikundire ni kinya rikuru roya kuonania ati andu aria mareyandikithia nawe ni mathomete kana mena uigiririku wa gukorwo barabara na thi riu tuikarite haha uguo kambuni ya mbere ya kuregister ya road safety twinayo area gutari kuona ona wathi kwa register gutiri kambuni etagwo road safety ya motorcycle road safety twina kambuni area ginya twina curriculum ya andu a boda boda na riu turenda guthie every county tuthomithia andu horo wa road safety na road safety ukiuga mwina kambuni iri uroga no nao wena ukiuga twina kambuni iri tagikundi kiriku kana twina andu boda boda mena kambuni ni amwe aria ma boda boda makaregister kambuni aria mena experience ya ihinda ria boda boda riu kambuni yo area specifically uthomithia road safety hygiene na first aid na business entrepreneurship koguo riu twinayo na turenda ithiuruke county ciothe imathomithia road safety tondu aingi a boda boda ni moyo gutwarithia na ni moyo guthi na barabara no riu rigi material license tondu matikire mathi metha-ini no ni turageria kurobe through the county ni turandika nginya ma proposal tari Murang'a yothe ni ndikiti horo wayo Murang'a yothe gutiri mundu wa boda boda tathomithitie na Laikipia koguo ni turathie kura kungi andu othe mathomithie horo wa road safety Kim ni we mutorithia boda boda we ni ndwarite boda boda kuma 27 nginya last year ndia ndaigure ndanoga tondu ndina boda boda ciakwa ni hotete guthie ngathie China ngare kivi ona ngakonge ngenderia andu a boda boda koguo riu ndekeno ni ciakwa ndugamirire ni ciaku riu andu a boda boda mangika wikina tariu kwi mundu urauga haha ati niki mareka accident magacoka makorora ati mitino ni anyihanyiha nyahururu nginya ciana ni raringwo muno barabara-ini we nyueta gikundi no ni muthitaga andu a boda boda kuri borithi riu kuringana uria turathie ndakeno tondu undu uyu ona ni kuringana na uria turathie kamurare ko hau kabere turare thutha tondu nginya matho gutirari tondu ngirora wega taru sako ni irokire na warora sako ici kuringana uria ciukite ri andu a boda boda matithomithitio horo wa kumanage sako icio koguo ithu turero igira isako no mutihotete kumenya ni atia sako ikaga koguo no sako no iko nene no igwe tondu mutihota that basic knowledge riu kuringana riu haria turere atiriri mundu wa boda boda agiriga mwana riu chairman wa cluster ya gukwiraga no nginya amunyite na mathie borithi tondu wona ariga mwana ucio na coke tukireri no menya borithi guka kuhanga icandwa ciothe koguo tutirarekereria mundu ina element njoru aikare hari ithui no riu mau mothe ni turathondeka tondu andu aingi ni matire na knowledge ya githomo no ni moyo gutwarithia boda boda mau mothe turageria kurobe nda turore horo wa ugitiri wa athii tondu rimwe ni kuona boda boda imwe na itire na helmet ona mundu cio ndatinda ikwira wikire ara kuria rathie kuhaica tuthie nawe mundu cio muthi kwaga gwikira boda boda ri ucio ni wira wa mwene boda boda uratwara boda boda ri we ni wira waku uhinyiririe uthinyiririe mwinake tondu insurance ni yaku na ninge akamutino mundu uyu we thutha hihi akue kana agurario ri we ni wa guthie mbere igoti-ini mana mafurithia maundu ma tondu mitino na irathie na mbere wodi no cirihora andu a boda boda na andu athii aria makoragwo makuitwo ni boda boda asante sana ni undu wa kiugo ta kiu riu umani atiriri kurigana uria kurathi ndaikeno na sheria iria ciekirwo ni NTSA by mweri wenana gutiri mundu wa boda boda wagirirwo ni guthi atari na helmet na helmet yakona helmet igere na corona reflector igere na customer akuo agekira gwikira ndugathi nake koguo ndaikeno ona mundu uria urakuwa murutai na helmet kana atari na reflector ni arakorwo ehitie aya lero twina thimu kuma kuri kuria uhoro waku niko muno mukiri ngwenda kuria muthuri ucio ni twaigua mena kiama na at least ni tui sector ya boda boda ni koragwo yandikite andu aingi muno na muno mwena wigi kunyua njohi na ki andu acio ni mareba muno ni makinya mariku magikorwo moete aya ni wega muno kuria
Kulika mwana kulia kulika no guoria ne manenda igwa ne turenda ku establish kindu wetagwo code of conduct ya kiwira na code of conduct ni kugatiriri wira ukiruto urutagwo koguo ona ko we murevi ndwagire no guthie stage gukuwa andu oko huana oko ndwikarita wega ndwagirirwo koguo mau mothe turageria tondu turenda ku establish code of conduct behavior cia mundu ria twathia boda boda no ndaikeno haria turiri murevi no e boda boda na kuwe athi ni tuge tondu ngine murege ndui mundu boda boda ni yake no ke akuwe no na ithu turenda kurobe na tuge code of conduct regardless kana wewe mwene kivi kana wewe mutwarithia mundu murefi thiini wa class yo ndagiru no kwa gitwarithia boda boda ndero tena thimu kuma kuresa mi hello Osoni yo mwega mwega muno wabele ke juge osione fagwa fa mtaki kuma mwena wa pega mwena wa pai na ikuto kama kila mohoro mainoro wega pio na rumo ndio sio guare wataka demo ya mageki ugotia Kenya yothe kana hihi thini wa na ikuru no kioneka nie ne gikireta support boda takamwe niguo toke joini tondu nie kambere ga kwaga video ugake yone ndo awo igigiririku ikia makentia ori na ikuru tugikora ko niguo ngithii ngikitiri tondu ndona ni andu ega na andu mena nidhamu nitobora neria thenge muno Sami na ikuru bwana Samire ona uria mundu vice chairman wa Naikuru etagwa Musyoka ona Saturday Friday twalikuwa ginya ndo yana reflector kogo kiama gitu ke Naikuru kogo uria ndo boda boda uhoro wa kiama kiu beto Naikuru niko twali dada ujere mathina weta mutongoria wa hihi kana kurugamirira aria maruta wira uyu wa boda boda ri ni mathina mariko macemanagia namo kana mathina mariko maracemania namo mathina mara twacemania namo expression Nairobi ni undu wa kunyitwo andu boda boda matwikire ni tamboga kunyitwo na manyitwo hatikono ndo akoreria kivikivi anyitwo etwaragwo kure ekanyitwo egatwarwo kure thiini na wona yatwarwo thiini oda igutwika oda yumete kure wafici kaugatiriri boda boda yanyitwo no ginya ni wiki igire no ro muthenya ne ngiri o muthenya ne ngiri that means wiki igire ni besigana ne ngiri 14 riu rituranagia atiriri matatu yanyitwo muthi ethia hare gachajo ngiri 5 na ekarekererio no boda boda ndirekagererio kugu tukarigwa tiriri kai watho ukoragwo huana atia kauri bias kugu ni maundu mara turageria gusukuma niguo tuone kana on county government yokoneta governor wa Nairobi kana ni ekota ku understand tone tumiaga muno waruthiriria boda boda ona no one anyitwo go especially guku Nairobi anyitwo agiri na kirikibio kerwa tiriri umekibia highway nduga kirigwa tiriri kai gutengera highway ri ni mahitia mekuna ni guthiaga ona wanyitwo no ginya ne magana meri na riu handu utwarwo thi ningi kirikibio ko eka igiro na o muthenya ngiri mweri tikamokania na magana meri kugo turenda twarie na county tuke tu agree niguo andu boda boda metikirike tondu ngirora boda boda nitamakoro metikirite wira-ini no turageria kurobi tuone at least ni metikirika tondu kono urore madam uruthiririe vikivire Nairobi for example ni omusigiri nyanya okay vikivine nyua maguta ngiri magana matano utare magana matano times ngiri nyanya ucio ni muthenya umwe ucoke times mweri ni mbeca cigana icio mbeca ciothe ciarire kai thirikari tonaga 11 yule adu boda boda marehaga riu tukona hano ni tukorwo tukiatirika na no turageria gusukuma adu boda boda ni makorota makiregana no horo wigie kweherio matauni-ini na mareherio matauni-ini macio ni undu wa kuringwo muno ni andu na kurehe hathara na kuhingisha andu ona itirora boda boda adu boda boda matiroraga matawa we hau mutumia na ciana ni mahitukire ni marumanire ni mahurire oni ungihutia we na ngari ungihutia mundu boda boda hanini na ni we mathiago adu boda boda othe magagukirira hii ni kiratuma murege kwehera CBD na ni ugiteri wanyu uratuma tikorega twarega kwehera CBD ni uria gutire na mubango mwega maundu maingi matho magithondekwo ri gutire hindi tu consult-agwo uria woka magatura turaugire ona kono uke omuthi tari wirwo kuma rucio nduri wira ri no wage kuria niki kiatu mutari wira we ni ukuria kari kindirekire rigu na ithuire tikorega tukoragwo tukirega no reke maundu mara murabanga ri mugakomororete na mukoria nginya atwarithia cio mukamera atiriri nikiri undu wagitumi giki ugo kuringa nduri kwa kurugamira matawari ni magiru ni kurutwo rigu moka magakwira umai rigu ithuire adwa boda boda ne mfagire mwega ni mfagire mwega gutikona mfango mwega na warora ndi kundu guothe ona Naikuru warora ginya ona Nyandarua wathie ginya Kiambu
mau no mathina mara mariho na andu a boda boda matina thina ne andu maiguaga tondu mena othe ne mundu na family gwake ni weka wega muno ni kwario uhoro ucio riu ni wega muno ni undu wa guka na hiyo no gicoka ukimariria uhoro wigi ugitiri uhoro guthie thibidi na macoke thukuru mathome uhoro wa mwatho mabarabara nigo tukigitire bururi uyu ni wega muno mwiroreri wa Inoro TV ni gwikara mitambo-ini ya Inoro TV ni tukwamba kuhuruka hanini no Ken wa kuraya ni gucoka na mangi maigi